Jaribu kuguza hii kamera. Usinichukue kamera. Mwalimu. Maundu mekuhanaga thukuru-ini wa muthingi wa Gaturi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a. We are doing our work. Mwalimu otohore. Gucanio gatagati ka munini wa Murutani munene na Andiki mohoro aria megwikinyitie niguo kumenya kiria kirathii na mbere thutha wa gwitwo ni aciari a thukuru uyu. You have to hit me. Why are you hitting me? Why are you hitting me? Mugaru no ria mekwirigireire Murutani uyu wa matharikira na guthukangia indo ciao cia wira thutha wao kugeria kuoya mbica. Okiria ngutha ngundi ino ya haha ruthia acoka kuma hau riria ngaire oire ruhi rwake agutha kamera yakwa na funjira agacoka akoya mahiga ati aguthe na ihiga tondu ithona tuhonokirio ni aciari tutiri tuona maundu ta macio media kihuru na magukite na gitio na nithu tukumetete Buya Andiki aya etikiro ni aciari aria megwikinyitie kuria Murutani uyu etharire na kwihingira gwa wabici-ini yake. Ruririo ni aciari ni moka aingirire wabici na hingana. Aciari a thukuru uyu ni morotete Murutani uyu arita kihumo kia maundu maria makoretwo makianikira ciana ciao ire thukuru-ini uyu. Andiki aya ni mahorire riboti ceceni-ini ya borithi ya Gaturi kuria thutha ucio Murutani ucio acokire gutuma cibu wa itura akimoria kuhoreria ngoro ciao ona thutha wa kumaguraria. Why do you have to hit me? Handu-ini ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa ni Wanjugu wa Wachira.